Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Makabi 6:18 nginya 31. Hĩndĩ ĩyo bũrũri-inĩ wa Isiraeli nĩ kwarĩ na mũthuri warĩ mũkũrũ wetagwo Eleazar, warĩ mũrutani mũnene wa watho, naguo hĩndĩ ĩyo ageragio gũtumũrwo kanua na hinya amerie nyama cia ngũrwe. Nowe tondũ nĩ atuĩte kabakue na gĩtĩo handũ ha gũtũũra na gĩconoko, agĩtua nyama icio thĩ, agĩcoka agĩthiĩ ihiga-inĩ rĩrĩa andũ moragagĩrwo na kwenda gwake, nĩ gũkorwo itua rĩu rĩa kũrega gũcama kĩrĩa kĩgirĩtio nĩ watho rĩarĩ rĩa mũndũ njamba. Arĩa marĩ anene iruga rĩu marĩ arata ake mũno, na nĩ ũndũ wa ũguo makĩmwĩta makĩmwĩra athiĩ ethondekere nyama ciake we mwene iria ekwenda, acoke etue ararĩa nyama icio cia igongona o ta ũrĩa mũthamaki oigĩte, na ndangĩakĩũragirwo tondũ andũ acio marĩ arata ake. Nowe nĩ atuĩte itua rĩtangĩaconorire mĩaka ĩyo yake mĩingĩ ona mbuĩ ciake, ningĩ rĩtangĩaconorire mĩtugo yake mĩega kuma kahĩĩ, ona ningĩ rĩtangĩaconorire watho ũrĩa mũtheru wa Ngai we mwene. Agĩkĩmera nĩ kaba mamũrage athiĩ iherero-inĩ o hĩndĩ ĩyo. Agĩkiuga atĩrĩ, maheni ta macio matiagĩrĩire kahinda-inĩ gaka ka ũtũũro witũ, nĩ gũkorwo andũ aingĩ anyinyi mekuga atĩ Eleazar arĩ na mĩaka 90 nĩ aretĩkĩrire mĩtugo ya ageni, na ona mahota kũũra njĩra nĩ ũndũ nĩ ndĩretĩkĩrire kũhenania atĩ nĩguo nyongererwo matukũ manini. Ingĩka ũguo nĩ gĩconoko ingĩrehera ũkũrũ wakwa, nĩ gũkorwo ona gũtuĩka nĩ ngũhonoka kũũragwo nĩ mũndũ, gũtirĩ hĩndĩ ingĩhota kwĩhitha ũrĩa kĩhoti othe ndĩ mũkuũ kana ndĩ muoyo. Kwa ũguo niĩ ndĩ na ũcamba wa kũigana wa kuuga nĩ ndĩharĩirie gũkua, nĩ ngũhe ũkũrũ wakwa gĩtĩo na ndigĩre arĩa anyinyi mũhiano mwega mũno wa kwĩrutĩra gũkua nĩ ũndũ wa watho ũrĩa mũtheru na ũtangĩenyenyeka. Arĩkia kuuga ũguo, agĩthiĩ ihiga-inĩ rĩa kũũraganĩrwo. Andũ acio marĩ arata ake makĩmũgarũrũka arĩkia kuuga ũguo, tondũ matuire atĩ nĩ mũgũrũki. Hĩndĩ ĩyo akĩhũrwo, atanakua agĩcayanĩrĩire akiuga, Mwathani ũrĩa ũmenyo wake arĩ mũtheru, nĩ ona atĩ ona gũkorwo nĩ ingĩeherera gĩkuũ, ruo rũrĩa ndĩraigua rĩu ngĩrumio mwĩrĩ wakwa nĩ ndĩrarũkenera muoyo-inĩ wakwa, nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩrĩa ndĩmũhete. Ũguo nĩguo Eleazar akuire, agĩtiga gĩkuũ gĩake kĩrĩ ta mũhiano mwega kũrĩ andũ anyinyi hamwe na andũ aingĩ a rũrĩrĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 3, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩwe ũndiragĩrĩra, Mwathani nĩwe ũndiragĩrĩra. Mwathani, kaĩ arĩa marahatĩka nĩ maingĩhĩte? Nĩ aingĩ mũno acio maranjũkĩrĩra. Kũingĩha nĩ arĩa mekuga ũhoro wa ngoro yakwa, makoiga atĩ ndarĩ hĩndĩ angĩona ũhonokio wa Ngai. Icokia, Mwathani nĩwe ũndiragĩrĩra. We Mwathani nĩwe ngo ya kũnjikaria mĩena yothe, nĩwe riri wakwa na nowe ũtũgagĩria mũtwe wakwa. Ngayagĩra Mwathani na mũgambo, nake akanyamũkĩria arĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni. Icokia, Mwathani nĩwe ũndiragĩrĩra. Niĩ nĩ ndĩrekomeire na ndĩrona toro, ndakĩroka gũkĩra, amu nĩ Mwathani ũndiragĩrĩra. Andũ ona 10,000 ndingĩmetigĩra, acio maikaire manjĩhotoreire mĩena yothe. Icokia, Mwathani nĩwe ũndiragĩrĩra. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. We Mwathani hingũra maitho makwa, nĩguo hote gũcũrania magegania ma matua maku. Haleluya, haleluya.
Tũgũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 19:1-10. Na rĩrĩ, Yesu agĩtonya Jeriko abangĩte kũhĩtũkĩra kuo. Kũu Jeriko nĩ kwarĩ mũnene ũmwe wa etia a mbeca cia igoti wetagwo Zakayo, na arĩ mũtongu. Mũndũ ũcio nĩageragia kuona Yesu arĩ no ndangĩahotire nĩ ũndũ arĩ mũkuhĩ na andũ marĩ aingĩ mũno. Kwoguo agĩgĩteng'era mbere ya andũ, akĩhaica mũtĩ wa mũkũyũ nĩguo ahote kuona Yesu, tondũ nĩahĩtũkagĩra njĩra ĩyo. Rĩrĩa Yesu akinyire rungu rwa mũtĩ ũcio, akĩrora igũrũ, akĩĩra Zakayo atĩrĩ, Zakayo, harũrũka na ihenya, nĩ ũndũ ũmũthĩ no mũhaka thiĩ gwaku mũciĩ. Nake Zakayo agĩkĩharũrũka na ihenya, akĩnyita Yesu ũgeni akenete. Nao andũ othe arĩa monirie ũhoro ũcio makĩng'ong'ora makĩĩranaga atĩrĩ, mũndũ ũyũ athiĩ gũcera mũciĩ wa mũndũ mwĩhia. Nake Zakayo akĩrũgama na igũrũ, akĩĩra Mwathani atĩrĩ, Mwathani, nĩngũhe athĩni nuthu ya indo ciakwa, na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ndanatunya kĩndũ, nĩngũmũrĩha maita 4. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, ũmũthĩ ũhonokio nĩũkĩte mũciĩ ũyũ, nĩ ũndũ onake mũndũ ũyũ nĩ wa rũciaro rwa Iburahĩmu. Nĩ ũndũ mũrũ wa mũndũ okire gũcaria na kũhonokia andũ arĩa morĩte. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũrutani wa watho wetagwo Eliaza nĩatuire itua atĩ ndangĩka ũndũ mũgarũ na wĩtĩkia wake, ona rĩrĩa aheirwo kamweke ga kũgerera gacĩra ka mũkĩra, nĩaregire kũheana mũhuano mũũru, akĩrega kũhĩtithia kamwe ga tũtũ, na akiuga kaba gũkua na gĩtĩo handũ ha gũtũũra muoyo na gĩconoko. Na tareke ciugo ici irikĩre ngoro-inĩ ya o ũmwe witũ, atĩ kaba gũkua na gĩtĩo handũ ha gũtũũra muoyo na gĩconoko. Ngai nĩatũteithie tũrũgamage na ũndũ ũrĩa mwega wa kũheana mũhuano mwega na wa kũgocithia rĩĩtwa rĩake. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Yes,